Nimo tikuipa nyimbo cia kero tutikirikia koina. Oya imoko rege munge Ngai amuhonie. Akono wenda tarwe boro wake uga Ngai amuhonie. Maitu kwenda gukwira ithuĩ aria tukwendete turi aingi na Ngai witu ni agukuhonia. Mutumia uyu mutumia ni akoretwo atekoigua wega. Na kurerutira andu arata ake. Arauga Ngai angimuhotithia one tigiti wa ndege nĩ megũthima mamuhosti kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika nĩgetha athiĩ athondekwo. Na ithuĩ tutimwendete na nĩtũraugire nĩtũkũbanga nĩgetha tũmũnyitĩrĩre agĩthiĩ kũrĩa Amerika gũthondekwo, agathiĩ mũndũ ũngĩhota oro nake kwĩgũrĩra ndawa. Ĩtiguĩ koguo nĩtũkũbanga mũthenya ũndũ abatie gũthiĩ next month but one sorry nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ akinya kũrĩa Amerika athiĩ athondekwo na Ngai witũ aramũrathima. Thank you ma'am, nĩtũkwendete mũno. Thank you, count on my support. You know I love you. You know I love you. Yeah, you know. You are my man and you know love you very important. Thank you. Mwanake nake etagwo DJ says more. Dauga muthe ni gutambura andu othe service providers na mekurutaga wira uyu nake etagwo DJ says more. Akoragwo na cukuru ya sound etagwo Music Infinity Sound and DJ Services. Ungenda kumenya utuika DJ mwanake ni aguthomithia na atigirire ni wamenya. Ungikorwo mena igongona ni ukwenda sound teno irahuthika guku sound njega ni ya mwanake guku rindu gitu. Yana namba yaku ya thimu DJ Sesmo. Thank you muno Mr. Wonderful. Namba yakwa ya thimu ni 0707 938 956. Jokere rege ukienda DJ Services kana wende sounds njega Kieha theru. Namba yakwa ya thimu ni 0707 938 956. Thank you so much. Thank you so much. Wanake newe wirimo nake ni wa graphics. Mwanake wa graphics na leo kile ngeidia. Muthenya ucio ndamugeithia muno. Amen. Stagwo wirimo ndirio moini Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Njikaga graphics na label itaga More Graphics. Aingĩ nĩ mamiũĩ na nĩtwakĩte na James kwa ihinda inene na akiuga njuke ndĩmũnyitĩrĩre. Graphics ciothe mũrona agĩposti ciothe ciumĩte mwena wakwa. Namba yakwa ya thimũ in case ũngĩenda wĩra ta ũcio 0721 340 847 0721 340 847 ya mũrathima mũno makĩria. Thank you so much. Ake mwanake uyu matano ngomore tano nego mwanete Mama matano bila kona ngomorete kugaya ni amana matano na dia nenda kuga kaundu ani tondu no ana matano ndake muheuge kaundu kau para kamera ile Titawa DJ Dantes 254 Kenya the scratch code. Uganda event here the no the 0788 778578. Shokera namba ile again 0788 778578. Thank you. Autor no aruta matano ani ndakuhe ngiri no kana wewe ni yaku mahorera irohero wega. Ego ngĩkorwo no wende kũbangĩrwo igongona tũkĩrĩkia nĩgetha Pastor Franco kana hao tũhe kĩrathimo. Ego no wende kũbangĩrwo igongona na igongona o rĩothe Anita Alex. Saidio nĩ wakoragwo hĩgĩrĩire Pastor Gitahi. Sasa ndĩramenya twĩkũria. How come? Yaro mũrathima yana namba 0724 60 64 45 0724 60 64 45. Thank you so much. Karangu wa mraya wĩra wakwa koragwo wĩ mũhũthũ. Wa hĩndĩ ĩrĩa ndoka igongona-inĩ koka ngaina mutavanĩria etia mbeca na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Njoroge James kũndua MC wa igongona rĩrĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno rĩu gwakwa ũmũthĩ gĩtheri tu
theri giko igwo tukaria rucio no umuthi tutikuria gi theri na tigwite ya tondu ni kurihwo wega tondu riu nani ni njeraga kwira mundu kundu kuria kuoneka mbeca mundu complainaga muno ni kuongerera ongagirira titinjirogerera kiariria ona na Sir James erega kuga he mundu kwenda kwariria na ndaturitie rutha riu nani ndauga ni kwariria Njoroge itamuritie rutha very fast kuringana na igongo na uria ikara ndonirie iga andu matiayoga go complainera he MC hindi iria maundu mathuka tondu hindi iyo riu MC ugithi igongo na maundu mathuka igwa makwira Karangu nona uria guikara riu na nona na donetia mbeca na waririe muno riu muthu ni kwenda gukwira Njoroge gutiri undu ungithitangira ni igongo na riri Anita ni muira utari mundu woro we no tuma nake ithueri guikarite haha nginya njuria otauma na kundu kungi gwa guthii ndamenya ni kunjinura ranjinura no ndauga ni tondu wa gutia wira wakwa ni nguka tene riu ni gucokeria Ngai ngatho riu kiria ngwika tondu Bishop Ben tondu wira uyu nake nawe ni bishop ni ndarihwo araria gicunji gia 10. Thank you so much, nawapenda sana. Thank you Njoroge, unajua nakupenda sana na ninakuheshimu my friend Kamagira. Kamagira ni thank you. Jokerie handu-ini ha kanitha witũ wa JCM andũ othe ngatho brotherhood hamwe na bishop wakwa nĩndacokia ngatho Ngai amũrathime na mwĩke wega ndanyihia mũno. Karibu sana. Asanti sana Njoroge, Ngai akũrathime mũno nawe na gwĩke wega. Wa mbere nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho na njanjĩrie na MC witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũmũhũrĩre rũhĩ wega hamwe na arĩa online. Maika Magira Karangu, thengiũ nĩ ũrutaga wĩra mwega na Ngai akũrathime mũno na thiĩ na mbere na gũkwambaria na nĩtũkwendete mũno makĩria. Na inyuĩ inyuothe mokire nĩ ndamũcokeria ngatho thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũtĩĩa Njoroge James ashirika itwa online na ndorĩa arũmĩrĩri itwa online na mũtũrũmagĩra online nĩndĩrona nginya thaa ici mũtirĩ mũrathenga mũrĩ hau mũtwĩroreire Ngai aromũrathima mũno na makĩria amwĩke wega na nĩtũmũhoyagĩra na nĩtũmwendete. Rĩu ngwenda tũhoe nĩgetha tũrĩkie na kĩrathimo nake Ngai witũ atwĩke wega. Nĩtũkũhoete Ngai akorwo hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ githĩ ndakorwo hamwe na ithuĩ. Ndaiko mũtana hoya hena mũrata wakwa na thimũ-inĩ haha nĩaraigua etagwo Pastor Steve wa kanitha witũ wa Springford kuria UK nake ni atuma 15,000 mutikimũhũrĩre rũhĩ rwega ciringi 15,000 kuma kuria UK kuma gwĩ Pastor Steve wa kanitha witũ wa Springford. Asante. Thank you. Wow, God bless you Springford. So Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Kirai. Ngai tũhoe na Njoroge ithuĩ twagwathĩrĩria kĩrathimo. You know you are my friend, ndũkanacoke thĩ na Ngai he handũ ha gũgũtwara na Ngai witũ nĩ akwendete mũno. Nona nĩ kwagĩra ũratũra ũkĩmakaga no Ngai nĩ onaria atĩ akoragwo hamwe nawe. Yes, rekei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani, nĩtwagũtĩĩa. Nĩ thengio tondũ nĩtũgũkũrĩtie kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. Na nĩ thengio tondũ nĩwarĩkia kuonania atĩ nĩwakorwo hamwe na ithuĩ na nĩwatwĩka wega, nĩtwagũcokeria ngatho. Rĩu Mwathani tũkwenda gũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa Njoroge James. Nĩ thengio nĩ kũmwĩka wega, nĩ thengio nĩ kũmuonia atĩ no ũmwendete na nĩũkoragwo hamwe nake. Ndakĩhoya Mwathani mũtũrĩre-inĩ wake kĩmwĩke wega na ũthiĩ na mbere na kũmwambararia. Ndũkanareke kĩndũ ona kĩmwe kĩũru gĩkamuma thutha. Ũrĩa ngũhoya nĩ atĩ mũhe ũũgĩ, the Solomonic wisdom ya gũtũma Mwathani mũtũrĩre wake wĩikare wega na ũthiĩ na mbere Jehova Ngai na kũmwambararia mũno makĩria. Ndũkanareke Mwathani agaikara handũ ethikĩire. Ũrĩa wamuonia mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya Ngai o ũguo wamuonia. Reke Jehova Ngai ũndũ ũyũ ũtũũre ũthakarĩtio ũguo mũtũrĩre-inĩ wake na mahinda marĩa mothe agũtũũra hamwe na bamĩrĩ yake na ciana ciake. Nĩtwagũtĩĩa mũno na makĩria nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa MC wa igongona rĩrĩ Karangu wa Mũraya. Twamũhoera wega waku ona favor yaku ĩthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe nake. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Bishop Reverend Ben ũrĩa watindania hamwe na ithuĩ na ũrĩa Mwathani nake waruta wĩra mũnene wa kũruta igongona rĩrĩ. Twamũhoera nake kĩrathimo gĩaku. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa members a kanitha witũ wa JCM ona arata aitũ othe ona arata Njoroge ona aya Mwathani mokire the media team andũ othe Mwathani
maruta wira ushers na security, maruta wira na igongona riria thie wega, itikira na kumarathima na kumeka wega. Andu amakiumagara na metiria kirathimo thiini wa wiki ino, ndamahoera wega waku, utugi waku, uturane hamwe nao. Moria te Mwathani, uguo moka igongona ria Njoroge nake akena. Ndaona uretikira umakenie thiini wa miturire-ini yao. Atoke uguo twitikitie thiini wa ritwa ria Ithe, ria Mũriũ na Roho Mũtheru tondũ makĩria tũcokia ngatho. Amen. Na rĩu ciana cia Ngai yũkiai kĩrathimo kĩa Ngai. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtũma gũthutha nĩ kĩeha kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Mwathani aromũtirĩra na gĩthithi gĩake. Mwathani arotũma ũtheri wake ũmwarĩre. Mũtikone ũru, kiumia gĩkĩ Ngai aromuonia hamwe na inyuĩ, areyonania handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Mũtikaunũkage ciĩga, mũtikone mĩtino. Mũrowambarara o toguo muoka muonia wendo Njoroge wendo, na inyuĩ wendo ũcio Ngai aromũtũmanĩra muonio nĩ andũ angĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Kĩrĩa mũrabatara Ngai aromũhe. Rĩu amũkĩrai thayũ wa Ngai ũrĩa ũtũmaga gũthutha nĩ kĩeha. Thayũ ũcio ũroge hamwe na inyuĩ rĩu mũkiumagara. Mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ manyu, mũgĩthiĩ maũndũ-inĩ manyu, mũgĩthiĩ na mũgĩcoka, thayũ ũcio wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. Na rĩu amũkĩrai kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ, ona kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrĩkane hamwe na inyuĩ kumania rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Thank you so much. Asanteni sana. Itakuwa wonderful.